Itũũra-inĩ rĩa Kabaru kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo turacemania na Willy Mwangi. Ngumo yake yanyitĩte mĩaka-inĩ ya 90 rĩrĩa ambĩrĩirie kũmemerekia magongona ma kĩbũrũri rungu rwa mũtongoria Daniel Arap Moi. Rũgendo rwa Mwangi rũtiambĩrĩirie hahũthũ, kuona kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya gwĩtwo thingira-inĩ wa iregi nĩ ũndũ wambire kũmũritũhĩra nĩ tondũ ndamenyete gĩtũmi gĩake gũtũmanĩrwo. Mani uri wero ndu karinge koro hau uri ndirendeka State House ni undu waki ni atia mwathani njikite kaya ari mahitia mariko ndirekire. Na thutha wake kwambĩrĩria wĩra ũyũ agatarĩria nĩ rũgendo rwarĩ na mĩambato mĩingĩ gũkĩra mĩikũrũko, kuona harĩ na mũtaratara ũrĩa mahũthagĩra. You had to be serious no kamenyagĩrĩra niki ũraria tondu kuri undu ungiaria ningi ucoke ukurehere thina. Na kwoguo ni twamba tugeka uthuthuria no ka make sure ati uria urera andu ni undu uratwarana na policy ya thirikari na muno ni undu uratwarana na policy ya president. Na wendo uria Moi arĩ naguo kũrĩ mũingĩ ona kanitha onake no araugana. Ari president wendete kuona ati andu othe nĩ maraikara na thayo. O ũrĩa matukũ maraunĩka nĩguo Moi athikwo, arĩ othe manacama ũtana wake gũtirĩ ũraigua gũtigwo na thutha gũtarĩria wega ũrĩa Moi anamekĩra to kĩũmbe ĩndĩ nĩ nginyagia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.